Imani ameilida, mwendo ameumaliza. Imani ameilida, mwendo ameumaliza. Imani ameilida, mwendo ameumaliza. Imani ameilida. Baada ya hayo amewekewa taji ya amani. Muthenya wa umuthi niguo mumemerekia nguthi na uria uikaine ta Martin Kihara wa Gathua arakorwo agithikwo kwao mucii. Martin Kihara wa Gathua na uria ukoretwo ari mumemerekia njamba kwa ihinda ria miaka mingi guku bururi-ini amenyekanire riria akoragwo akiruta wira ceceni-ini ya Inoro FM kuria agikoragwo agigithoma mohoro, na muthenya wa umuthi ni agikoragwo agikirutwo kana mwiri wake niguo gugikoragwo ukirutwo kundu kuikaine ta Mathari Hospital and Funeral Home nigetha uthio karoikia gukorwo ugikihurukio kwao mucii. Na riu ni gukorwo gikumenyithia uria Martin wa Kihara Githua akorirwo agikiruta wira ceceni-ini itiganite na kwao mucii na kuria aciarirwo kuikaine ta Kamirori na Irutia Kieni constituency guku ni Nyeri County. Ni murio wa retired police officer Francis Gathua na mutigaire Catherine Wageshi Francis. Ni muthuri wa Janet Wangui Kihara na Catherine Jabi Kihara. Ni ithe wa Frank Regan Gathua, Victoria Wageshi, Gabriel Kafuru na Mikaela Wageshi. Maciaranirwo na Catechist Nicholas Waihenya, Honorable Wajiko wa Francis, Lois Wangui, Margaret Nyaguthie, Kahio wa Francis, Magathua Bahati, Mutigaire Vincent Kahuro, Sergeant Lucy Gathua, Helen Wangari na Francisca Wahu, ni son-in-law wa Joseph Kafuru na Eva Wajiro, Francis Karogo na Mutigaire Sprinza Wageshi a Nyeri County. Mahoya na mifango ya kuhaririria mathiko marakoragwo magithie na mbere mucii munene wa Kasarani Membli
na mukawa-ini wa Homeland uria ukirikorio gwo mwena wa Thika Road na kwao mucii Kamiruri kwanjiriria thaa 10 cia hwaini. Mwiri naguo wagikorwo ukirutwo Consolata Mathari Funeral Home umuthi tariki 22 mweri wa 10 mwaka uyu wa 2024 guria kwikorirwo ugikiritwo mathaini ma thaa 2 cia rucini na kuria riu kwa ndagika eno mwiri na kuria ugikorwo ugikihurukio ni hindi ukiroretio kuria guo kwao mucii Kamiruri na Irutia guku ni county ya Nyeri. Na ona gukiuma guku kwa Gikuyu Flavor Media turakiuga arahuruka uhoro mzee wa kazi Kihara wa Gathua kuona ni jamba iromenyekanite jamba irari nguthi hakinya ni uthomi wa mohoro hakinya ona ni uteithiriria wa jamba nini aria maragikoragwo magikiririria hihi gukorwo magigithoma mohoro take kuona mururi mugambo wake wainainagia aingiri kana riria agikinya hari uguo microphone ni gukorwo agigithoma mohoro thiothe yaragikoragwo igikihorera nigetha gukorwo igithikiriria mugambo uyu na hihi maria agikoretwo agigithagathagite. Tugakiuga ni jamba ya mohoro na tugakimiendithiria kihuruko kiega gitagithiraga na family na arata yorothie na mbere na kumomeriria ona gukorwa kimahengera thayu ihinda-ini riri iritu kuma guku Gikuyu Flavor Media tugatuma ndumiriri cito cia macakaya kuri family ya mzee wa kazi Kihara wa Gathua.
ukoro na tukwendete uruka urukoro gayada na tukona na kuiguru bye bye bye